Rũhonge rwa ũrĩithia wa mahiũ rũkoragwo rũgĩcangĩra gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri na makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 12. Ona gũtarĩ ũguo mĩtangĩko mĩingĩ no ithiĩte na mbere na kũrũkũrĩra maitho, ũndũ ũrĩa ũngĩaga kũrorwo na mĩtũkĩ waya kũhuyũka rũhonge rũrũ kaimana. We want farmers to aggregate, whereby they look at their problems with commonality, the cooperatives or any other farmer organizations that they are comfortable with, because the critical component in terms of when you aggregate, you seek services as a pool. Akiarĩria andĩki a mohoro abithaa mũnene ministry-inĩ ya ũrĩithia wa mahiũ Chris Waga nĩ atarĩirie ũmwe wa thĩna mũnene ũrĩa ũtororokete nĩ ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rũgayagĩrwo nĩ thirikari. The value addition is something that we are very keen on, because for KNCCI we want to do market access, and not just local market access, regionally and internationally. The challenges with international markets is we as Kenyans, one, can't produce the quality that's required, the quantity, and we don't meet international standards. So we want to capacity build those in the counties. We are currently working on a program with AGRAT on data collection. We also are keen to the challenges that pastoralists face with climate change. Waga ugete wongerereku wa ngarama ya irio cia mahiũ nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthĩnia arĩmi makĩria ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerera ngarama ya ũrĩithi. We are looking at a policy shift whereby we are encouraging establishment of feedlots so that animals can be able to be in one place, and the government has pledged several of its farms in the whole country to private sector to come in and seize the opportunity of developing pasture. Kwa ihinda rĩrĩ rũhonge rũrũ rũreyarĩra nĩguo kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru na nĩguo gũkinyanĩra mabataro ma ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ thoko nene cia kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.